Wagi wa matawa taũni-inĩ ĩno ya Nanyuki ũcũngĩrĩirie onjoria kũhingaga biacara ciao tene nĩguo makinye mĩciĩ-inĩ tene gũtanatumana makĩria. Matawa kuma harĩa borithi gũka taũni yothe, ũngĩrora haha no ũngiĩ ndĩ supermarket-inĩ itũ ya Quickmart opposite nĩ county assembly ya Nanyuki, na ũngĩrora twĩ nduma-inĩ. Matawa ma street light mathire kũ tondũ nĩ makĩhorire mothe, nginya wabici cia gavana na county assembly gũtirĩ matawa, gũkirĩte nduma kitha ici tũraria, nginya karĩa kamwe ga ũkĩmũrĩka ona no ũkĩone kĩndũ ndũngĩona, gũkũ ndũngĩthiĩ ũtukũ, kila kona ĩno kona ĩrĩa kona nĩ nduma, nginya kũrĩa matarĩ mahora matawa nĩ mahorire. Thĩna nĩkĩ? Ahũri a biacara rĩu maugĩte kũhinga biacara tene nĩ gũkunderetie kĩrĩa mathũkũmaga nĩ amu biacara nyingĩ igaciraga hwaĩ-inĩ. Matawa marĩa matũteithagia nĩgetha tũgathiathia mathaa ma gwĩka biacara, na matawa mekĩrĩtwo kuma gũkũ taũni gũthiĩ Icuga, magekĩrwo kuma taũni gũthiĩ Baraka, magekĩrwo kuma taũni gũthiĩ Thingithu Estate ona nginya Rikie. No mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩcera matũra macio mothe gũtirĩ tawa ũroneka. Ha tũrateithio nĩ biacara ĩno nene ya mũndũ, nĩ ũratũteithia na gũtheri gaka, na nĩ biacara yake ekĩrĩte, no tiga nĩ ũtheri wago haha tũngĩrĩ nduma-inĩ. Maugĩte kumana na wagi wa matawa maya, ũici nĩ wongererekete matũra-inĩ marĩa hau kabere marakoragwo namo. Mũtumia akiuma kwendia thũkũma ciake, aracamania na andũ makamũhũra ngeta, kĩrĩa kwendetie magakua, na ndararuta wĩra mathaa marĩa akoretwo akĩruta kũringana na security gũtirĩ. Thĩna nĩguo tũrenda kũmenya nĩkĩ tondũ ũngĩthiĩ ũtukũ andũ gũkũ maragaragario kũgaragario makĩhũrwo nĩ ũndũ wa nduma. Rĩu morĩtie arũgamĩrĩri a kaunti ĩno gwĩka mĩtũkĩ gũcokia matawa maya. Twĩragwo taũni itũ ya Nanyuki nĩ taũni ĩrĩa ĩrakũra mathaa 24, no taũni ĩno ndĩngĩkũra mathaa 24 andũ makĩrũkaga thaa ĩmwe, taũni ĩno ndĩngĩkũra mathaa 24 andũ makĩrũkaga thinacara. Koguo nĩ ihoya tũrĩ narĩo, tũhana ta ahũri a biacara kana aikaria a Nanyuki, tũrenda kuona matawa maitũ magĩcokio nĩgetha tũthiĩ na mbere na biacara. Thirikari yoe ikinya rĩa na ihenya, kũngĩrema nĩ tũkwandamana na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mbeca citũ cia security right kũrĩa irarorio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.